Ari hamwe na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga, mũtongoria wa kĩama kĩa NAK Kenya Martha Karũa gatagatĩ kangĩ, Kalonzo Musyoka nĩ aheanĩte itũmi iria ingĩtindĩkĩrĩria ngwatanĩro ĩno kũngathĩria mĩario gatagatĩ kao na thirikari ya Kenya Kwanza, including those from the houses of parliament. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper augĩte njĩra ĩrĩa Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩharĩrĩria mĩhang'o ĩkonainie na mĩario ĩno nĩ kĩonereria kĩiganu atĩ matirahe mĩario ĩno ũritũ ũrĩa ũbataire. Any reasonable observer of the happenings in the last few weeks will agree with us that Kenya Kwanza has no intention whatsoever of holding any dialogue at all, let alone one that is honest, transparent, and bipartisan. Kwaga gukuruhanio kwa mendekithia mao mothe arĩ nĩ hamwe na kũgwithio kwa garama ya mũtũrĩre, kũhingũrwo kwa mĩtambo ya kura ya gĩthurano kĩhĩtũku mĩario-inĩ ĩno, arĩ ũndũ ũrarakĩte atongoria a Azimio. Honorable Ruto invited us for talks. He did not in his speech capture the entire framework for talks as had been agreed upon with the emissaries he sent to us. This includes leaving out key issues on the cost of living and electoral justice, which are of utmost importance to us and the people of Kenya. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ yagwetire rĩtwa rĩa mũmbunge wa Eldas Adan Kinan thĩinĩ wa kamĩtĩ ya mĩario-inĩ ĩno. Kalonzo akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kwagĩra gĩtĩo wĩyathi wa ciama arĩ ũmwe wa mendekithia mao mĩario-inĩ ĩno. The delay in naming his team is another sign of a lack of seriousness that has been made once by the inclusion of members of the Azimio coalition in his team, when the whole country knows that respect for multi-party democracy is one of the key issues we have put on the table. Number 3, to date, Kenya Kwanza has failed to name the leadership of his team as a way of stonewalling. Rĩu ngwatanĩro ya Azimio nĩ yandĩkithĩtie gĩikaro kĩa mwanya na Kenya Kwanza nĩguo kwarĩra mĩtaratara mbere ya mĩario o yothe ĩtabanĩtio, no na gũkĩrĩ ũguo Kalonzo nĩ akinyĩrĩirie mũbango wao wa gũcokereria mĩrũrũngano thutha wa mambura ma Ramadhan. Instructed the chairperson of our team, Senior Counsel Otiendo Molo, to formally invite the Kenya Kwanza team for a meeting to set the ground rules that the coalition shall resume its weekly protests at the end of Ramadan, and further communication in this regard will follow. Ihinda-inĩ o rĩu, mũtongoria wa kĩama kĩa usawa kwa wote Mwangi wa Iria nĩ agatongoria mũcemanio wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a ũrĩa ũgĩkinyio nĩ atongoria a Azimio arĩ nĩ hamwe na Raila Odinga. Wa Iria akiuga nĩ ũmwe wa mĩcemanio ĩrĩa Azimio ĩkoretwo ĩgĩtabania na mũingĩ. So the meeting will happen at Mothers Union, and it will be a deep engagement meeting. It will be the first meeting for non-shareholders. And this meeting will happen, these kind of meetings will happen across the country,